Arumiriri a muteti Thuo Mathenge uria arenda kuhuranira giturwa kia ugavana thiini wa kaunti ya Nyeri marorunganire nginya wabici nene cia kiama kia Jubilee gutamania makaya mao magitetia kiama kiu ni kugiria muteti ucio kuruira giturwa kia ugavana na tigiti wakio. Tubadio tongoria tikiama nitwaiguithanaria guo nitunogete muno niguthumbũrwo kuma miaka yathira ena Nyeri gutire kaundu ona kamwe tuonete otiga twana twairwo na muthuri ogwo Thuo wa Mathenge agatwandikira andu acio matie matwandikira mwana no mwe toka Nairobi toka tumenye thina witu wandu a Nyeri tondu uira wa ma nitunogete nituririte miaka 5 no riria Ngai athie guturingia mukuri wa thina tugirie maithori na hingo thu cia Thuo ciokete kuguyukireria cikagwati nikumuhura nikumurha maundu aria mangi mothe ni undu wa maundu macio kuhanika ndamuonia documents ciakwa cieketwo investigation ne DPP cigekwo investigation ne DCI na documents ciakwa itirĩ na mahitia ona mamwe na Tuju aregucagia horo wa documents ciakwa itirĩ na mahitia ona mamwe na igoti nĩ rĩaondirie na investigation igĩkwo nĩ Interpol from here up to Uganda to my university. Koguo niĩ ndoiga atĩrĩrĩ handũ ha kũgucanagia na Tuju rĩ ndimutigire kiama gia Jubilee ikarage na kioi andu baria magathurani ri ni a Nyeri tia guko Nairobi banga. No utongoria wa bodi ya ithurano kiama-ini kia Jubilee ni ukinyiririe ati ndukuhe Thuo tigiti ugikira nganja maratathi make ma mathomo. Thuo Mathenge received a decision from the Court of Appeal and never appealed any further. So when his documents from a university called Fairland University in Uganda were brought to scrutiny, we as a party felt we couldn't accept them. And you know the challenge that would just follow. Why put somebody on a ballot paper only for him to be knocked out when he goes to the same Court of Appeal that has a binding ruling? 2013 January, he obtained a PhD. 2 months before that, he had obtained a bachelor's. What did he do in these 2 months to justify a PhD? Thutha ucio Mathenge athire gwetha mwigitio kiama-ini kia maendeleo chapchap ona gutuika ndanagunika. Thutha wa guthurimwo ni bodi ya ithurano cia kiama kia Jubilee riu muteti Thuo Mathenge ndagukorwo akirwira giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Nyeri ukirikana ati maratathi make ma mathomo matikinyanĩire ikiro. Ngiribotera Inooro TV ndi Nairobi nditagwo Wangari wa Njoroge.